Raila anjĩrĩirie icera rĩake mwena wa Western kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa augire thirikari ya Jubilee ndĩhingĩtie maingĩ ma maũndũ marĩa yeranĩire hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano gĩthiru. Raila akauga rĩu thirikari ya Jubilee yanjĩtie kwĩrĩra Akenya maũndũ mangĩ merũ marĩa ĩratanya kũhingia ona ĩtarĩ ĩrahingia marĩa yeranĩire mbere. Sasa angalieni nyinyi, Jubilee wamekuwa kwa utawala kwa miaka 4. Sasa Jubilee takane waonyeshe Kenya scorecard. Mmefanya nini? Mmefanya nini? Sio yale ambayo mtataka kufanya. Arauga thutha wa mĩaka 4 ũtongoria-inĩ gũtirĩ na ũndũ mũnene Akenya mangĩgunĩra mekĩirwo nĩ thirikari ya Jubilee. Yale ahadi walitoa, wanaweka ahadi nyingine juu ya nyingine, ati ahadi juu ya ahadi, promise on top of promise, empty promises. Kahinda-inĩ o kau Raila augĩte kĩama kĩa ODM kĩrĩ ona hinya mwena ũcio wa Western ona thengia ya ateti amwe a kuma mwena ũcio gũthama kĩama kĩu ica ikuhĩ na kũingĩra Jubilee. Sasa hawa jamaa watajikula na mamba kule Jubilee. Sasa sio wakati wa kuingia Jubilee, sasa ni wakati wa kushikana pamoja, sio sivyo? Kwa sababu nafikiria iko pesa ya bure huko, lakini wataenda huko, watarudi tu, watapata sisi tuko hapa. Icera rĩa Raila mwena ũyũ rĩanjirie ũmũthĩ na rĩgũthiĩ na mbere o nginya Wagatano kiumia gĩkĩ kũrĩa atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ na icigo citiganĩte mwena ũcio wa Western kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa ODM. Maina wa Wairegi, Inooro TV.